Rotary ĩyo mwaigua kĩrabu kĩu gitũ kĩa Nairobi. Tu picha alafu tutaenda sote huku na hakikisha huko And these kinds of donations, especially wakati wako Tatua tatua. Yani muendelee kubarikiwa na bila shaka tunaomba kwamba Niä ndä raiga thengio må no nä å ndå andå acio manyona mahutio nä Ngai manengere kä u ndathiä kå rä a marathimwo nä Mwathani. Tondu niä ndionaga niä gä a kå rä a na nä gå thiaga kå heanwo indo å kona ona ndirona å guo rä Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na rũciũ rwanyu ciana cianyu ithereme ona ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakena mũno makĩria na kambuni ĩyo ĩrathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene menda gũtũrehere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ti maita maingĩ tũririkanagwo no nĩ twaigua tũkenete mũno na nĩ twamacokeria ngatho na Ngai amarathime. Nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ tondũ wa Tatua gũka gũtuona ona Kameme ona icio ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo aromũrathima na amũtũrie.